Tukamugeithie muno rucini rwa umuthe. Karibu sana thiini wa tabarira ya Kiburi ni ceceni ya Inooro TV. Matanya maitu ati haria hothe muratwirorera muri arathime na no thayu haria hothe muri. Njitagwo Michael Jenga. Jabaira, good morning. Hey, good morning. Tutieregaine ni ta kiumia kigima. Ati twahitukaneire iguru. Ogethie na kuria na tugicoka. Dona we in good spirit. Ni Jesu na aria kurere. Medogo muno. Medogo zaidi. Na ni no ndagitindeka. Turoigire ithui iri hitigo kuthi. No tuikuga ritigoke. No ne murika mwizi uria tukaheo kwa Ngai. Tho citu ciambirie kuiguithania tondu ithu tugacimurikira. Asante sana. Turi okuona Michael muthenya umuthi twina maundu maingi no wona Kimuri riu stage ya turi ni horo wigie data. Kwina maundu maingi muno marario horo wigie census na abunge na atongoria a mwena wa gitaro gia gatagati marauga 2009 matiatarirwo yet kwari na mugikuyu giteini muzuriti Mwai wa Kibaki na makaugwa na matiro ta megutarwo na riu. So now urabis na data iri kukiaria horo wigie big 4 ukiaria horo wa vision 2030 urari horo wake ati data ira twina no ya European Union Bureau ya Statistics tutiramenya mwira wa ukoragwo ari uriku ati tondu ni kwaingiria andu moimire cumare magitonya thiini wa bururi witu wa Kenya twage kwirwo uria tuhana na wanyita ni kuru na ona nyingi no andu no marathi na mbere makiragwo ajiai ona inywe kwirora haria hothe muri mundu othe wititwo Muikuyu na muno Central Province na muno guku twitaga tuthu ni wega o mundu mwanjie kwirora haria muri na mwanjie kwiyuria ciuria ndikeru tondu no nginagia nacio namba cianyu no nginagia nacio ikigie thogora uingi wanyu no nginagia ugie thogora ati tiga kuumira riu ndirerirwo mugetwo njuki mwetu thuraku thogora wanyu ukoragwo ari uriku kwanyu muri milioni imwe nyonia kigando na kimwe murathondekeio ati you are better tondu maikirie milioni tondu na inywe mutekeraga thogora andu anyeri whoever want to become a president kana kanini kega nioketa andu anyeri tumwire urenda gututhamakira twina kura 400 eheria Kenya ithui ni atia urenda na ithui koguo iyo tuko twina debate muthenya wa umuthi tukinyitoga ni mheshimiwa kanini kega mubunge wako karibu sana. Thank you muno Derito. Andu manjiraga ati ngwitaga nikio itakuhuraga. Ni wira wakwa ni ndia ndikitwo Inooro kuhuraga. No ndingiona ugikihurira ukimenyaga barabara yakwa nyurire kirora. No ndo ni renjagwo na moko. Ndukamake we barabara kibataka. Kiraibona ni kumenya atiriri riu ndugucoka kuhura thimu na kuria urie kana kurire. Nigera ati uthie na mbegu acha. No etene mundu ahuraga thimu kieni. Kurete. Na ti ati nigetha uthie na mbegu ukahande. Tondu ramenya gwakorwo kurite ri ukinya mugie no riu ari paka ngari oroja na ndongire na ngari nene ndie ndare mo gwikinyi na ndirauga tuge aria marare magone gukinya aria marare gukinya karibu sana erori na thikiriria na eroreri a Kimuri na ona ndi wabici ndi kuingira wabici kindu kia mbere njikagira Kimuri nigetha ngakorwo na ni ndiramurika maundu maria muramurika na inyui na ndikimuthikagire na ndimoyonaga na Kenya ingi ni mararorera na to guku Kenya guhitukira ngenda-ini nginya riria mundu ari nja ya bururi no mukoragwo mukioneka kuria no ndiatigirire muri akanitha uguo ndaigua ni kurio tukoraga ndaigua mwaringiria ndeto no ninge wa mbere ni gukenda gukigeithia eroreri ari othe maratwirorera muthenya uyu umuthi na muno akuria gwakwa Keni tondu andu acio ni maheire gitio kia mwanya muno na gitio kinene ni undu wa kuhe itina ria keri nigetha ndimarutire wira matiaheire tondu ndarikitie wira tondu ko ndarikitie wira ona ndingiakirugamire maheire tondu ni hari wira tutarikitie na ni tutwarithitie na mbere na tugakorwo tugitwarithia matura na mbere ni kwenda njuge tukiambiriria ona tutakire turaingira ndeto-ini citu haria thiini biu ni undu wa ndeto ici cia mutino uyu wa ndege nyambe njoe mweke gutuma ndumiriri ya macakaya kuri andu a nyumba na arata othe a andu aria othe marari 159 na kenda aria mari ndege-ini iria ya kuma kundu gwitagwo Ethiopia igiuka Kenya na riria yagwire ngeigua ni ya kuma Ethiopia igiuka Kenya nie ni ndamenyire
hena gicunje kinene muno kia Kenya tondu ndege yo ni very popular tondu one ni koragwo nginya neri na raithi gukira ndege ici ingi kuo na menyaga nginya na huria biashara muno ni mendete gukera gacira kau na ndanathira nginya na ni na ndege yo ni ndanathira na ndege icio na hari o acio hau thiine kieni ni turingitwo na iringa inene muno tondu hari muthuri retired general lieutenant ugwitwo George Kabuge na niwe urakiri head of security kuria Kenya Airport Authority retired general no agwa kwa bio andu etagwo Rongai na ni muthuri murata wakwa riu personal mundu turoyaine nake personally na mundu uteithiririe nginya itura ria gwitu muno na to uguo family yao mugunda wao wake uriganetie na gwa chifu na niyo maheanire kiwanja gia chifu handu hetagwo Rongai na Moro makiheana mugunda wao makiuga haha Iakai police station na ithuna through CDF tugiaka wabici ya chifu wabici ri hau ya Rongai nene muno koguo ona ithuna tukiringitwo na koguo njoe mwekeo kuri family ya Kabuge murata wakwa ndimihe pole o kuu Kieni mwandiki umwe wanyu wa magatheti no agwa kwa kundu wetagwo Bagure calculate ni ndu ere ngikuraga kuri calculate na Bagure riu ucio nake no wa Bagure mundu gwitwa Anteno Igare nake ni arakihurukire o mutino-ini ucio koguo Kieni ni turingitwo ni iringa riri no tugakiuga tondu turi a Kristiano turi andu metikitie gutiri undu umaga Ngai na thutha ndege niyo iragwo niyo the safest mode of transport niyo area safest tondu tari uguo na riu tuikarite haha ri kwina ndege ngiri nyingi muno riera-ini nyingi muno irathiuruka riera-ini koguo rira kuoneka kamutino ta kau mutino tocio mutekerie kuga kamutino mutino tocio mwe ubataire kufuatirirwo tutigirire twamenya niki giatuma ndege yo kiratumire ndege yo haruruke tondu ndege yaumaga kundu gwetagwo Ogadugu ndikana Ogadugu Cameroon ya Kenya Airways na yo ekiubuka yo ni aka ni Cameroon ni forori Duare kana Duara na ku north kiria west weta na ku west ndege yo rire yagwire ya Kenya Airways nginyo no muthu uyu ndigwiciria turi twerwo ni ategwathira tondu kainge ndege igwaga ikiubuka tire kuria rera-ini tiga area etagwo ya area yorire etagwo ya Malaysia ri yorire rera-ini ri ndege ordinarily igwaga ikiambata kuguo ni mabataire gukorwo magitwira niki kirarire ndege yo na tondu iyo na ni ndege njeru kuguo ndigituika ni ndege rakiri nguru ni ndege njeru na ni meki njeru na ni kuratuika hari ndege ngi nayo iragwite mwena wa Colombia nayo o muthemba o ucio na tugakiona China ni mararugamirie ndege icio ciao andu magwitwo Ethiopia ona icio ni marugamitie ona ithuĩ Kenya ni tukwenda tumorie agikorwo mena ndege teo muthemba ucio ona yo ibataire kwamba kuigwo muhohio nginya tumenye kana hihi ni uria ithondeketwo ona Dubai kambuni ya ndege gwitwo Fly Dubai ndege ciao ciothe hakuĩ ciothe ciambĩte gũciga na hakuĩ ciothe icio citetwo Fly Dubai ni ici ni muthemba ucio ndona turerwo China Ethiopia na Indonesia Iona Kenya niguo turauga atirira ona ithuĩ Kenya ri ni mabatithie tondu uyu ni a huge concern ndege kugwa ndikoragwo kuohera ndogu andi niyo the safest no nayo ingitua kuharuruka gathina kanini nayo ndiohagira tondu titamatatu ati no umipaki haria mwena uthirore engine ni kigi gitarathie wega koguo is unfortunate na Boeing nao ni maugite ni marambikite uthuthuria nigetha mamenye niki hasa kirathukirie ndege tondu ni ukuigua nginya pilot ni augite ni arenda gucoka ku ni kaundu onete akigeria kumbuka uguo ni onire ni gathina na ndege yo yaumite South Africa Roshine yaumite Roshine South Africa igirandi ku igicoka na ni kawaida tondu na iria itu ithiaga America ri ti atete kuga ati ni guthia thite mathaa maingi ona iria itu ithiaga America ithiaga ya kinya thinacera kiroko thaa thita cia muthenya ikombuka kahunduru okay thank you tukauga poleni sana kuri family ciothe cikoretwo ci affected ni mutino ucio njo ithuĩ guku kwa Inooro TV ni tuguthi na mbere na gukirehe stories yo oria cirathi nyingi ni ndero ni tucoka tumenye ni atia kurathi kuria toy market kuraire gukihia tukorwo tukigeria kana ni tukuona andikitwo a mohoro aria mekundu kuu muthenya umuthi ona tukiarĩrĩria undu witagwo utari wa andu kindu kiria kinene muno gikoretwo gikiria bururi uyu ni kindu gititwo ungumania na gwakinya handu andu makierwo atiriri tigai riu kuita ungumania wite uria witagwo
wetagwo uici ukorio tiriri hihi ona tugithiaga gutarwo mweshimwa ri ungumanio ni ugetekeria andu a Kenya na niguo ingihire tambo twire kurero no kurio kurario mweshimwa o twokira rucine ni kureirwo o twokira rucine ni kureirwo tukinyitie hakuria bururi uyu no auga wega na ni wa gweta na tuge ndeto handu ha kugemagiriria kuria wetagwo na githungu ikaga sugar coating ti ungumania we bururi uyu ti ungumania ni uici uici nie na no ndaikarite oro haha miaka ta iri mithiru kana etatu twina kamiti yetagwo ya Public Accounts Committee riria twathuthuragia uhoro wa NYS nie ngioka na document yari nene uguo ngiuga atiriri kuringana na evidence kana document iria tuhetwo ri ni kuyitwo NYS na ngirugama ngiuga ni kuyitwo NYS na ngihurwo muno ginya undu ndekeirwo demonstration ginya constituency yakwa ngirwo ni ndirahura thirikari no horo ucio ukithukiria ritwa haha na haria ngitwika ate ona ndiraria language imwe in fact ndeto icio ndirikanaga cierirwo ate kanini na mundu gwitwo Kabado kono uririkane na mundu gwitwo Muheshimiwa gwitwo Murugi twatwikire turaria language imwe na Raila ati ni turahura thirikari kugo ndeto ici ni twacionete o tene na ni twaugite na tukarizi alarm oro tene ati kwina uici munene muno thirikari-ini ti ungumania uici munene tondu riria waga gutwara thimu ri werwo ni wathie procurement ukerwo ni waheo order etariho ukerwo ni wariho na ni hari order tuonire LPU kauma kiroko requisition kauma kiroko LPU kauma kiroko thainya ri gwakorwo ni kwa receive document ni kwa receive delivery na thaa thita ri indo icio ni ndehe ni ciarihwo thaa thita kuma treasury ikarihwo bengi na gwikinya thaa 8 ri mbeca iria ikurihitwo kiroko ri milioni 400 ri milioni 200 ikarutwo ire cash ne ndute na ngiuga urari wa NYS ndirari horo wa NYS ni undu njui one NYS one ndo yayitwo makiria ma ndonaga andu makiuga milioni 700 account iria yarutitwo mbeca bengi imwe na ni kindu gitagwo statement mbeca kuingira na kuma ciari 1.7 billion bengi imwe customer umwe wetagwo na ndeto cietagwo kabura ndeto icio ciothe mbeca igekirwo kiroko milioni 400 na milioni 200 ikarutwo thaa 8 cash na ni undu akiuragia atiriri serious ri tondu wa wita ungumania ri ni ungumania uriku uyu ni uici clear ri gutike ndu watwara wathi wahenania na woya mbeca ni ngirizi aramu ukahinda kau na ngitwika mundu mwe wa ukimeno na ona hakuhi gite giakwa ni ngiagire gite gia kieni waro wa gutegete ni seriously undu ndahurirwo muno na ngirwo ni ndiraria language imwe na Raila na higo ni ungiagwetiranirio na Raila ndeto ciaku no kuharagana ciaharaganaga Kenya no ngagikena tondu riu ngeithi ni ciakeithanirio na ni turakiona progress ya maundu macio mothe uici uria uri Kenya na ti hindi waiywo indo cio ti hindi ona ndeto icio ciothe twina cio ti cia riu ni cia from 2013 to 2017 na ndethuire mumioni ta mumianiriri nithuĩ ni twageretie haria tungiahotire ona gutwika under very difficult circumstances tugikorwo twina thina muingi muno uici ungiuringanira nie kuringana na haria ndi ungiuringanira uici wa kuma 2013 nginya 2018 mbeca icio ni nyingi gukira iria ciiyetwo higo ya Moi na higo ya Muthee Kibaki iringanire tu koguo urauga tabia cigana ni tuhutitie trillion imwe nie ne drona tukuhiriirie hakuhi trillion misappropriation ya mbeca iria ire na ni mbeca njuru muno tondu icio ri one uraiya mbeca cia gukomba tondu ria waiya mbeca cia gukomba watwikira mathina maita meri one twina thire tukariha na mbeca icio cia gukomba ri itinaruta wira okay tacokera hau riki ona kabauye kindu twina kio one uraiya kindu tutai nakio tondu waiya mbeca cia gukomba mbeca icio na itinaingira bururi-ini uyu wa Kenya tondu urakiona ithiona ndurakeigua
nyingi ona itiokaga ona kaba mui aici atene tondu aici atene maiyaga magaka manyumba guku Nairobi maiyaga na mbeca icio igakorwo igesacurate oro guku ta imagine rĩu mbeca ciyĩtwo na itinoka Kenya iratũrwo Dubai iratũrwo Seychelles na kũrĩa kũngĩ ona kaba rĩrĩa ciyĩtwo ikarehwo bũrũri wa Kenya tondu mbeca icio nĩ igũkorwo igesacurate in the local economy ona ndĩrauga Ngai nĩ mwega atĩ Kenya shilling ndĩrĩrakinya handũ ĩkona ũgwati tondu mbeca icio rĩrĩa ciĩywo in foreign currency ciĩkagĩra pressure on the Kenyan shilling ciringi tondu rĩrĩa wakĩigua mũndũ ararĩhwo na dollar rĩ tigũkĩonania the equivalence ya Kenya shilling rĩ value nĩ ũiguagwo ka inflation ukona ciringi ya Kenya kindu kire raguraga tene ri oko raguraga thuiti ri ndingigurira thuiti iyo iguka ciringi magana maigana magana meri kugu ni njugi atiriri in short ni hakinyete kahinda ndiritu tuge na twanirire tondu ungirwara ukorwo uri murwaru we uthie thibitari ona ungiheo mithaiga iriku ona uthechwo cindano cigana we utari uretikira we murwaru ndungihona the first process ya mundu kuhona ni uthie wire ndagitari ni ndetikira ndi murwaru na ni ndetikira kunyua dawa no ngithie kuri ndagitari akwira we murwaru we uge ni ndi murwaru kana wae gwitikira ono heo mithaiga iriku no uguthie kugu kindu kia mbere ndiritu twambe twitikire ti corruption twi nayo ni uici na uici ria twi naguo ni munene koguo Jubilee government eyete mbeca nyingi ukirire ciana iyo kuma reke tutige kuga ni Jubilee government tondu andu aria maiyete ni andu kiumbe ni niki atuma ngori uguo ni andu kiumbe mweshimiwa teke tuke wega njenga ta kimuri muthi utwitikirie tukurie ciuria ituguo mweshimiwa koguo tuge uici wa Jubilee wariu ni bia cia gukomba igakombwo njenga na ikaywo nikio turerwa ngathire bitu riu kinyete trilioni 6 anga trilioni 10 kiu ni kiambere una na ithano good wacoka waiga atiriri mbeca ikirihwo kuma treasury ikigererio fegi 1.7 billion so uici wa Kenya ni sanctioned tondu riri njenga are there cabinet meetings ikoragwo ikihitukia maundu if they are there ni ugutwira tu kwina mundu wetagwo governor wa Central Bank wira wake ni uriku kundu kwina minister wa finance kundu kwina nyamu mutu henagia etagwo ifmis kundu kwina mafegi governor wa Central Bank atagwetaga ni mariku mariheirwo mbeca ugutwira mutiui niki mweshimiwa gutire mundu ra gutiui ugetiriri ni mundu uriku utari powerful utari sanctioned gutwara uhoro uyu wothe mbeca icio ikariho juge very clearly ti ati gutiramenyeka ni kuyitwo no tukorirwo tukihenania ndugutire mundu no mundu ukorirwo uria mundu anyitagwo kauga tinie tondu kwiragwo ona insurance ingiguthwo ne ngari yaku ingiguthwo insurance iraga mundu ati ndirauga iguthwo ati insurance iraga mundu ndugetikire liability ndugetikire na ni urathimu kuri we urathimu kuri ithuĩ kana wakiri agakwira ati we ndugathi gwitikira haha ti ndeto cia wakiri turauga turenda guteithia bũrũri ũyũ witũ twambe twitikire tuge kwina uici na uici umwe ni sanction tondu riri ndirito riria mbeca irehirwo ri ni hari minister urihaga in charge of course riria ndaririo horo wa cukari nie oni haha na ngeikara thi o haha na ngiandika report ini yakwa ya cukari ngiuga minister wa treasury kahinda kau murata wagwo wetwo Rotich ena ciuria abataire gukorwo agicokia tondu hari marwa maingi muno andikite agitikiria andu marehe cukari uruyu ngiuga ni abataire gukorwo agicokia ciuria no report yakwa igithie kuria ngira igite na giteanirio nigetha mbeca ciothe irihwo bururi uyu irehagirwo supply karamu na njenga ni ile process iria ciambagiriria hari nyamu yetagwo ifmis ni programu na kwiragwo na githungu is a system in garbage out garbage if miss ungemira rihagikiri
no mionie na guku thutha wambiririe process na guku thutha o make sure back end umecokia agiriri kiria kurutana kuria mbere ri ndwe ti mundu if means ni machine ne thiaga na instructions kugwe kuruta kiria we weka atia wamira if miss of course if miss ri ni kiria maugaga ni ri trail kugo ngeia ri no ukamenyeka ni waire ni kuroneka ni turanyitana no ndingigiria kuiwo tondu agikorwo mundu ni muicire na ni urahuthira if miss ri no iriya kiria if miss yugaga na eteithagiriria ni gugu trace waiya ndungiura no ukamenyeka ni wekiri atia na ni ukamenyeka we ni wekirire kirore no getia mbeca ici no if miss ndingigiria uiye no iriuma ikiuma central governor wa central bank ni amenyaga central bank ri mbeca itithiaga central hari kindu gitagwo exchequer central bank ni kigina mbeca ciothe cia Kenya cionganio nginya cia kuma na njari itwaragwo ikumbi rimwe ritagwo central bank no ni hari kindu gitagwo exchequer ti central bank exchequer ikoragwo iri ya minister ya PS wa treasury na minister wa treasury ni kigina riu kia kuma riu central bank ri ikoyo mbeca ici igatuika ici ni cia thirikari ikaigwo kigina ki mwanya na ni wetagwo exchequer no exchequer ti treasury exchequer ni treasury ni ikumbi ngwirire atire hari cia central bank igaga mbeca ciothe cia Kenya ucio niguo muthitho witu no mbeca icio icokaga ikawagayanio ikarutwo hau igatwarwo kindu gitagwo exchequer ikoragwo ikirorwo ni mundu gwitwo PS wa treasury na minister wa treasury ituranyitana koguo haha ri ni una ti muno ndungiblame central bank muno kiri ungiblame ni andu metagwo treasury tondu treasury niyo maheaga central bank instructions ati turabatara mbeca ici ire nyingi ti mbeca specific ici ire nyingi iri muthitho uyu koguo mundu ri ubataire gukuithio buritatha ni CS wa treasury tondu gutiri kindu ona kimwe kirihagwo bururi uyu wa arihaga na kuigua wega kana arota kariha reka tuikirio hanini niguo reka tuikirie niguo ndigagutinye tagate tugicoka tukorwo tukirikira no horo muthenya umuthi twariria utari wa andu na tugathie muno nyingi tukirikagira thiini wa kindu gigwitwo ungumania kana wici uria we thiini wa bururi uyu no tukorwo tukinyita mheshimiwa Irungu Kang'ata tukimwira karibu sana kahinda gatari kunene tuikirie soke kahinda gatari kunene.